Wanagĩa na ikaya bũrũri ũyũ wanaroria all its efforts there. Koguo gũtingĩhotekeka mũtumia arakua o mũthenya and it is business as usual. Hatirĩ ũndũ thirikari ĩrebũtha naguo, tũrathiĩ na mbere na biacara as usual, yet kũrakua mũtumia ũmwe o mũthenya. Atumia nĩ arĩhi a magoti, atumia nĩ mothers of the nation, na magĩikara na fear ona bũrũri ndũngĩkĩdevelop. I wonder how we shall develop ona tũngĩkĩũngania magoti na tuki-establish njĩra cia gũkiuga nĩ tũrakũria bũrũri. Mũragĩkũrĩria thirikari iragĩkũrĩria bũrũri ũyũ angĩkorwo ti the mothers of the nation. Na ta bũrũri wĩna hinya na ũhoti wa gũkorwo ũkĩhũrana na ũragani ũyũ, tondũ thirikari nĩ hetwo hinya na thirikari ĩna mahinya manene makĩria, tondũ rũhonge rwa intelligence rũrĩa rũdiraga na ũhoro wa kũngania information rwĩna hinya mũnene mũno. Tũtikũngania ro information ya rĩrĩa tũraruta maũndũ ma gĩsiasa kana kuoya igoti, no tũhũthĩre information ino pia kũhũrana na ũragani wa atumia ũrathiĩ na mbere thĩinĩ wa bũrũri, tondũ twĩna responsibility ũkaga twĩna ũigĩrĩrĩki ũcio wa kũmenyerera atumia aitũ a bũrũri, ciana citũ cia tũirĩtu, atumia arĩa akũrũ thĩinĩ wa mĩciĩ yao, ona arutwo na andũ arĩa marathũkũma thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Kenya marĩ atumia.